Bororioria Dedira, Geniatoria Gedi, Onahe, Toki, Okombo, Royoa, Yoa, Negosaria, Ilveto Saragia, Bororioria Bebito, Kyope Utiaria Keri, Gai Wakwa, Nige Kwana Marudu, Rudu, Nige Daño, Nevega, Fafa, Bororioria Dedira, Geria Ora Gedi, Onahe, Toki, Okombo, Royoa, Yoa, Negosaria, Ilveto Saragia, Bororioria Bebito, Kyope Utiaria Keri, Gai Wakwa, Nige Kwana Marudu, Rudu, Nige Daño, Nevega, Fafa, Bororioria Dedira, Geria Raika Makar, Meraini, Naturupe Tanama Soro, Negua Madaga Nemoiki, Gatoro Meare Pere, Utiaria Kere, Kae Wakwa, Dige Kona Marudu, Rudu, Nige Daño Nevega Papa. Bororioria Dedira, Geria. Ngai tuhoe baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ tũnyihĩte mũno rũcinĩ rũrũ Ngai twĩnyarĩrĩinĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ wega tũgĩgũcokeria ngatho nĩ kũmenya nĩ ũtwĩkĩte wega gũtũhe mũthenya ũyũ Ngai nĩ tũramenya atĩ ti therũ nĩ gũtwenda ũtwendete na wendo wa magegania Jehova. Thengiũ nĩ tondũ nĩ watũkinyanithania haha Jesu mwega wa matu-inĩ ona watũhe ihinda rĩrĩ tũkwambararie tũkũgoce ona Ngai witũ tũkũinamĩrĩre na nĩkĩo rũcinĩ rwega nĩ twetia presence yaku Ngai tũkĩambĩrĩria ona tũgĩthiĩ na mbere Ngai witũ korwo wĩ hamwe na ithuĩ tĩkĩra gũtũcerera tĩkĩra gũtũtũmĩra roho waku mũtheru Ngai akorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ Jehova na nĩgetha Ngai witũ ũtũtwarithie ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire twerekereria moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai service-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ Ngai ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũnyita na guoko gwaku na twarĩkĩrĩria no tũrĩkwĩra nĩ wega o wega-inĩ na rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ nĩ twahoya na nĩ twacokia ngatho. Rekei tũine rwĩmbo rwa namba 2 tũtongoretio nĩ kwaya.
karatathi namba 1. Igongona cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, we Ngai ndangĩmĩiga. Mwĩrirei tondũ thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Karatathi namba 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmũhithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tumbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩtugei ũũ tũrĩ ithuothe: ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturua ta mbũri ciũrĩte. Nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, ngaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thuya ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nawe ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe. Niwe ũkiragĩra na akeheria mehia marĩa andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei twĩ hamwe tũhoe na ihoya rĩu rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo, na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Handũ ha kũina venaiti ĩyo, rekei tũine rwĩmbo rwa 302 rĩrĩa twatwarana, tũtongoretio nĩ kwaya. Thank you.
Rekei tuikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo ritũ rĩa mbere. cia kuona na ihenya nĩ 1,083 namba cia kuona narua 1083 reke tũthome wĩcokanĩrĩriai hamwe ĩni kĩmũnganei kĩũngano-inĩ inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni wĩcokanĩrĩirie o mbere mũtanahingĩrio ituĩro tondũ mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka o tarĩ mũkũmbũrwo nĩ rũhuho wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ marĩa maringaine na matuĩro make ma ciira wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova ithomo nĩ riugĩte ũguo. Thengio mũno Damaris nĩ tondũ wa gũtũthomera wega ihinda rĩrĩ tũkũhewa na kwaya nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Wow.
Thengiũ mũno kwaya nĩ tondũ wa mĩgambo mĩega. Ngai witũ arakĩrĩrĩria kũmũrathimaga. Rekei tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Kanitha mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15 kwambĩrĩria kamũhari ga 20 to 25. Luka 15 kamũhari ga 20 na 25. No, 20 to 25. Luka 15 verse 20 to 25. Wajino tukome. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmumunya mũno. Nake mũriũ akĩmwĩra atĩrĩ, awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakũhia we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo. No ithe akĩĩra ngombo ciake atĩrĩ, thiĩi narua mũgĩre nguo iria njega mũmũhumbe, na mũmwĩkĩre gĩcũhĩ kĩara na iratũ magũrũ. Ningĩ mũcoke mũrehe njaũ ya gĩcegũ ĩrĩa noru mũthĩnje, tũrĩe na tũcanjamũke. Nĩgũkorwo mũriũ ũyũ wakwa ararĩ mũkuũ na nĩ mũriũku, ningĩ nĩorĩte na nĩacokete kuoneka. Nao magĩgĩtĩka gũcanjamũka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thengiũ mũno Henry nĩ gũtũthomera wega. Rekei ithuothe tũrũgame na igũrũ tũrorete mũtharaba, tuge maũndũ marĩa ithuothe twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima aramati yaku. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Okay, tuhoe. Sorry. Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhe twagũthaitha roho waku wa gwĩciragia na gwĩkaga hingo ciothe maũndũ marĩa magĩrĩire
nigetha ithuĩ tutahotaga gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ mwega tũtarĩ nawe, tũhotithio gũthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩrĩire na ũrĩa wendaga twĩke, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũrĩ ithuothe rekei tũhoe tharĩ ĩyo ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ othe maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wamũkua itũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe na ihoya rĩu rĩngĩ, ihoya rĩa kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre mũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mahinda maya tũkũhe praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Tũgũtungata ithuothe nĩ tondũ wa mwathani, tiguo? Tũgoce mwathani nĩ tondũ twĩ muoyo, na nginya Bethlehem mũngiuma ona haha inyuothe tũgoce Ngai hamwe, nĩ tondũ nĩ mũthenya witũ tũhetwo nĩ mũtungatĩri, na nĩgetha tũtongorie. Haleluya. Ngai ũrĩ mwega, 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 twakwambararia twaigũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, twakwĩnyihĩria twaigũrĩ mwega, Ngai ũrĩ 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 mwega, wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, wacemania na thayũ wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke, no mũhaka ũgarũrũke, ũgarũrũke, no mũhaka ũgarũrũke, ũgarũrũke, cera cera Ngai cera tũrathime, cera cera Ngai cera tũrathime, cera gĩikaro gĩkĩ ũke warie na ithuĩ, cera gĩikaro gĩkĩ ũke tũrathime, cera cera Ngai cera tũrathime, cera cera Ngai, cera cera Ngai cera tũrathime, tuoka gũkwĩra wĩ mwega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, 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 wagĩrĩire Ngai na ma wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire, wagĩrĩire Ngai, wagĩrĩire,
Jesu ni mwega Ngai muone Jesu ni mwega Niahonokagia tondu ni mwega Ngai muone Jesu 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 ni mwega Chezea Bwana chezea wewe chezea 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 Bwana chezea sababu yu mwema chezea Bwana chezea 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 Bwana chezea sababu yu mwema chezea Bwana chezea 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 Bwana chezea sababu yu mwema chezea Bwana chezea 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 Bwana chezea sababu yu mwema rukia Bwana rukia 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 Bwana rukia sababu yu mwema rukia Bwana rukia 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 Bwana rukia sababu yu mwema rukia Bwana rukia wewe rukia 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 Bwana rukia sababu yu mwema rukia Bwana rukia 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 Bwana rukia sababu yu mwema tutabadilishwa tufanane naye tutabadilishwa tufanane naye nitabadilishwa nifanane naye tutabadilishwa tufanane naye tutabadilishwa tufanane naye tutabadilishwa tufanane naye Ngai wako ni munene mwenye ni munene Ngai wako ni munene na Ngai wako ni Ngai Ngai wako ni munene Ngai wako ni munene Ngai wako ni munene na Ngai wako ni Ngai mwenye ni munene ni Haruni na Musa ni wewe na wewe ni wewe Ngai wako ni munene Ngai wako ni munene Ngai wako ni munene na Ngai wako ni Ngai Ngai wito ni munene mwenye ni munene Ngai wito ni munene na Ngai wito ni Ngai Ngai wako ni munene Ngai wako ni munene Ngai wako ni munene na Ngai wako ni Ngai Haleluya Haleluya Amen O kamwathani utonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ utonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ nduma indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeria nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩ mbataragio nĩ tondũ ũcio ndakũhoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe Matonya nĩ ũgũthondekera mageria mũciĩ wa ngoro tawara maisha yetu Bwana tawara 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 maisha yetu tawara tawara maisha yangu Bwana tawara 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 maisha yetu tawara tawara kanisa letu Bwana tawara
tawala, tawala maisha yetu, oh tawala ewe, tawala mienendo yetu Bwana, tawala, tawala, tawala mienendo yetu, oh tawala, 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 oh tawala, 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 oh tawala ewe, tawala, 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 oh tawala ewe, tawala, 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 oh tawala ewe Bwana. Tawala, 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 oh tawala, wewe tawala. Jehova mwene hinya wothe twi mbere yaku rucini rwa umuthi ngithe witũ wa igũrũ tũkĩnyiha mũno na tũkĩrahara mũno Ngai mwega nĩ ũndũ rĩmwe tũtiriganagĩrwo nĩ wendo waku Mwathani, tũkariganĩrwo nĩ mataro maku Jehova mũtũũra muoyo, tũgeka ũrĩa ũtekwenda Mwathani. Koguo nĩ tũnyihĩte mũno rucini rwa umuthi Mwathani, twĩ nyũmba ĩno ya St. Mark's mũkũi Ngai mwega, tũgĩkũhoya tu Ngai mwega wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha Mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra gũtongoria mĩtũũrĩre itũ Ngai, ĩtĩkĩra kũmĩatha na njĩra ya mwanya Mũthamaki mwega, ĩtĩkĩra kũmĩnyita Mwathani ũmĩgwatĩre Ngai mwega, tondũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota Mũthamaki mwega. Twacangacanga na twathi kũrĩa kũngĩ Mwathani, harĩ we noho ihurũkĩro Mũthamaki mwega, harĩ we noho tũngĩona thayũ Jehova mwene hinya wothe, harĩ we Mwathani noho tũngĩona ũtũũro Mũthamaki mwega. Na koguo Mwathani ehia rĩrĩa merira Mwathani macokaga kũrĩ we Mũthamaki mwega, nĩ tũgũkĩenda gũgũcokerera kũrĩa tumĩte kũrĩ we Mũthamaki mwega, nĩ tũkwenda gũgũcokerera na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ Mũthamaki mwega, ũtwarahũre Ngai mwega, ũtwĩkĩre hinya Mũthamaki mwega, na ũtuonie njĩra Mũthamaki mwega. Tũtarĩ nawe Ngai tũtingĩhota Mũthamaki mwega, tũtarĩ nawe Ngai mwega nĩ tũkũũra Mũthamaki mwega, nĩ tũkũninwo nĩ thũ Mũthamaki mwega, ciethaga tu o kamweke Ngai mwega ga kuona ndũrĩ ho Mũthamaki mwega. Ithe witũ wa igũrũ mũrangari atarĩ ho Mũthamaki mwega rĩ, kũngĩgĩthiĩ atĩa Ithe witũ wa igũrũ? Nĩ twagwĩta mũrangĩri wa ngoro citũ Mũthamaki mwega, nĩ twagwĩta mũrangĩri Mwathani wa mĩtĩrĩre itũ Mũthamaki mwega, igũrũ rĩa mĩrimũ Mũthamaki mwega, igũrũ rĩa mathĩna Ithe witũ wa igũrũ Mwathani, igũrũ rĩa mabataro maitũ mothe Mũthamaki mwega, ũtũrangĩre na ũtũgitĩre Mũthamaki. We nĩwe mũheani wa Mũthamaki mwega, we nĩwe mũrathimi wa Ngai mwega, we Mwathani nĩwe mũtwĩkaga maũndũ ma ũtugi Mwathani, ona kũrĩa Mwathani arĩa makuĩte we nĩwe mariũkagia Mwathani, ngoro iria itarĩ na hinya Ngai mwega, we nĩwe ũciriũkagia Ithe witũ wa igũrũ. Na koguo Mwathani twagwĩta ũkĩ ũtũriũkie Mwathani, Ithe witũ wa igũrũ twarahũre njĩra, Ithe witũ Mwathani twarahũre Ngai mwega, Ithe witũ wa igũrũ ũka ũtũrirũkia Ithe witũ Mũthamaki mwega, na nĩguo Ithe witũ wa igũrũ arĩa matetĩkĩtie matuona Ngai mwega makenda ũhoro waku Jehova mũtũũra muoyo, na makerirĩria Ngai mwega gũtungata nawe Mũthamaki mwega. Mwanake ũrĩa worĩte Jesũ Mũthamaki mwega aimagara Ithe witũ wa igũrũ neti indo ciake Mwathani, acokirio mũciĩ Mwathani. Nĩ tũgũcoka kũrĩ we Ngai mwega, nĩ tũgũcokera Ithe witũ wa igũrũ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku Mũthamaki mwega. Thengio tondũ nĩ ũgũtuĩka Mũthamaki mwega wega, thengio Ngai mwega tondũ nĩ ũgũtũigua Mwathani, ona ũtuĩke wa gũtũrathima Ithe Jehova mũtũũra muoyo. Onaguo bũrũri witũ twaũneana kũrĩ we Ngai mwega, reke atongoria aitũ Mwathani ona athamaki aitũ Mwathani makũmenye kũna Mwathani, na makwĩrirĩria Ithe witũ wa igũrũ Mwathani. Kũrĩa guothe ũthiaga Jehova wĩkaga maũndũ ma ũtugi, kũrĩa guothe ũthiaga Mũthamaki mwega nĩ wĩkaga maũndũ Mwathani mekwĩrirĩria nĩ arĩa angĩ Mũthamaki mwega. Ithe witũ wa igũrũ gĩtũcerere Mwathani, bũrũri-inĩ matũũra-inĩ Ngai mwega, ona nyũmba-inĩ yaku Ngai mwega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũĩtiga we Mũthamaki mwega, acio angĩ nĩ agũtwananga na gũtũnina Mũthamaki mwega, no we Ngai mwega we mwega na mwĩhokeku. Nakĩo waheanire mwana waku Jesũ Kristo Mũthamaki mwega, atukue mũtharaba-inĩ Jehova mũtũũra muoyo, agerere ruo Mwathani nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa twendete naguo, nĩ ũndũ wa tha ciaku igũrũ rĩa mĩtũũrĩre itũ Mwathani. Twanyiha mũno Ngai mwega tũkĩmenya Mwathani, twahingũra ngoro citũ nĩ ũkũingĩra, nĩ twagĩgũkũnengera na thayũ waku na wega waku Mwathani, nĩ twagwĩta na wega waku Mwathani, ũke thĩinĩ witũ Mwathani, ũtuĩke maũndũ ma ũtugi na ma ũtũũrania Mũthamaki mwega. Thengio Ngai nĩ gũtũgomanagia gĩikaro gĩkĩ gĩaku, tũkwĩre nĩ ngatho Mwathani, ona tũkwĩre wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ tũkuonete mĩtũũrĩre-inĩ itũ Mwathani, nĩ tũkuonete mawĩra-inĩ maitũ Jehova mũtũũra muoyo, ona mĩciĩ-inĩ witũ Mũthamaki mwega, atiga we Ngai mwega tũngĩrĩ kũharagana Mũthamaki mwega, tũtingĩhota kumagara tũtarĩ nawe, tũtingĩhota gwĩka ona atĩa tũtarĩ nawe, tũtingĩhota gũtungata tũtarĩ mwawe Mũthamaki mwega, ona tũtingĩhota gũkũinĩra tũtarĩ nawe. Koguo Mwathani mĩtũũrĩre yothe Mwathani, we nĩwe twehokera Ngai mwega, we nĩwe tweneagĩra Mwathani. Itũũra rĩrĩ rĩa Bethlehem Ngai mwega, ũtũtongorie na ũtuĩke wega Mũthamaki mwega, na ũtũũre ũtũnyitĩrĩire na njĩra yaku Mũthamaki mwega, tũũre
ũtũtuĩragia ngoro citũ ona meciria maitũ Mwathani, na nĩguo ũgekĩra ũtugi waku na wega waku thĩinĩ witũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kanitha witũ Mwathani, nĩ wega nĩ ndungata ĩrĩa ũtũhete ĩrĩa Grace mũthamaki mwega, mwĩkaga wega na ũkamũgitĩra maũru-inĩ mothe ma Saitani mũthamaki mwega. Ithe witũ wa igũrũ we nĩ wamũheire wĩra Ngai mwega ũkĩmwamũra mũthamaki mwega, reke ndakanagũmĩrwo nĩ thũ, reke ndakanagũmĩrwo nĩ ũritũ ona ũrĩkũ mũthamaki mwega. Mũikũrũkagĩrie roho waku mũtheru ona wega waku Mwathani, ona arĩa angĩ ũmahete matungatage nao Mwathani, evangelist witũ Stanley Mwathani, ona arĩa leaders othe Mwathani twamaneana kũrĩ we mũthamaki mwega. Ũmekage wega Ngai witũ ona ũmatongoragie ithe witũ wa igũrũ. Makĩroka gũkũ makahoroka mena hinya Mwathani tondũ mena roho waku Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ makaroka Ngai witũ meharĩrie gũtungata Mwathani tondũ nĩ ũmekĩte wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa athuri a kanitha Mwathani, department ciothe Mwathani twacineana kũrĩ we mũthamaki mwega. Tũgĩthiĩ na mbere Mwathani na ũtungata wa ithe witũ wa igũrũ, ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũnyita guoko, ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũtongoria mũthamaki mwega. Twanyiha mũno Mwathani tũĩ nĩ watũigua Mwathani. Ithe witũ nĩ kũrĩ we Mwathani tweneana Jehova mũtũũra muoyo. Kũrĩa guothe ũratungatwo na ũrahoywo Mwathani, wega waku ũratuĩka wa kuonekana. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa maũrĩa me mbere itũ Mwathani, wĩho nĩ tũgũtooria. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mabuku-inĩ maitũ ma thara karatathi namba 13 tũhoe na ihoya rĩu rĩa Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgathaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani agocwo. Nĩtũthiĩte o wega. Ngai tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Mahinda maya tũkũhe secretary witũ nĩgetha oke atũthomere notices. Nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kanana, na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa mararũmĩrĩra online tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ toguo mũrona nĩ itũũra rĩa Bethlehem rĩratũtongoria. Nĩ tũkoretwo na mbaca iria ciaheanirwo cia pillars, na andũ nĩ marorio cigacokagio hamwe rĩrĩa andũ mararehe tithe kana thanksgiving nĩguo cikahoerwo, andũ makahoerwo me hamwe. Mũcatha project nĩ tũrathiĩ na mbere na tũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio. Kiumia kĩrĩa kĩahĩtũkire ihiga rĩrĩa twaheirwo, Eagle service twaheirwo 8,990, Kikuyu service 8,100, ciothe ciaturanĩrwo igoka 16,890. Ũmũthĩ ihiga tũkuoerwo nĩ Helen Mbũgua. Nĩ tũracokia ngatho na andũ arĩa maheanaga online, ciothe nĩ tũciamũkagĩra na ngatho. Ngwatanĩro ya Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ.
nĩ gũgakorwo na gũcokia ngatho gwa athuri a kanitha gĩkundi gĩa kerĩ nĩ ũndũ wa kũrĩha kuota, na ngatho icio cigacokio mweri 23/8, na nĩ tũramũria mwoka mwĩharĩrĩirie nĩguo tũnyitanĩre na arĩa magacokia ngatho mũthenya ũcio. Nĩ tũkoretwo tũkĩmwĩra ũhoro wa harambĩ ya kũrĩha kuota, na no tũrathiĩ tũkĩharagĩrĩria, na tũreciria ona matũũra-inĩ nĩ mũragweta ũhoro ũcio, tũthiĩ tũkĩharagĩrĩria nĩguo tũgakorwo na harambĩ ĩyo mweri 13/9 mwaka ũyũ. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratũmenyithia kiumia gĩa Talent Week kĩrambĩrĩria rũciũ, na mũthenya wa rũciũ nĩ magoka gũkũ kanitha-inĩ thaa 3 cia rũcinĩ nĩguo magĩe na ngwatanĩro hamwe na mũtungatĩri, na atumia nĩ marorio magoka mehumbĩte nguo ya uniform. Nĩ gũgakorwo na seminar ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Mothers Union, ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumaa kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na nĩ ya atumia othe. Atumia no maratũmenyithia nĩ magakorwo na fundraising mũthenya wa kiumia nĩguo gakorwo kĩrĩkĩrĩria Talent Week, na nĩ maratũria tũrĩ Akristiano tũgoka twĩharĩirie nĩguo tũnyitanĩre na tũma-support. Kuma kwĩ Children's Department nĩ maraiga wĩyandĩkithia wa teens no ũrathiĩ na mbere. Teens nĩ a kuma mĩaka 13 kinya 17 na marĩhi nĩ ciringi 50. Nĩ gũgakorwo na commissioning ya brigaders arĩa maraharĩrĩrio, na ĩgakorwo kuo Juma ya mweri 22 mweri wa 8 kũrĩa Ndumberi Girls. Nĩ tũramenyithio uniform ĩrĩa ĩreragwo nĩ ya 5,100 nĩ ĩgwĩthĩtio bei, na rĩu ĩrarĩhwo 4,100. Mbeca icio cirarĩhwo kũrĩ arimũ a Sunday school, na nĩ maroria andũ marĩhe deposit arĩa mena ciana iria ikamũrwo nĩguo uniform icio ciambie gũthimwo. Nĩ gũgakorwo na seminar ya teens ĩrĩa harĩrĩirio nĩ Archdeaconry, ĩretwo Teens Archdeaconry na Kanda, ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Juma, ĩgakorwo kũrĩa St. Philip's Kĩhara, na ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 7. Arĩa magathiĩ teens nĩ marorio magoka na ciringi 100 na magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ gũgakorwo na dinner rally mweri 15 ũyũ wa 8 gũkũ kanitha-inĩ ya Sunday school, na arimũ a Sunday school nĩ maroria aciari matũhe ciana cia Sunday school na arĩa a brigade nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria rally ĩyo, na mokaga gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Jumaine mbere itũ nĩ tũgakorwo na ngwatanĩro ya matũũra mothe. O ũrĩa tũthiaga kũu matũũra-inĩ tũgetĩkĩra tũke gũkũ kanitha-inĩ nĩguo tũnyitanĩre ngwatanĩro ĩyo, na ĩkambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana ta ũũ: kuma kũrĩ Vicar wa ACK St. Philip's and Mary Magdalene Kĩhara nĩ maratwĩta retirement na Thanksgiving ya Rĩrinda Mary Nyakĩo kana Mrs. Wanyoike, ĩrĩa ĩgakorwo kuo Sunday ya mweri 16 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kuona athuri wĩna mabataro matiganĩte, kiumia mbere itũ ya mweri 8 nĩ tũhingũrĩte mũthenya ũcio nĩguo muone athuri. Imenyithia cia ikuũ: family ya Gladys wa Dabi Kabuthia
nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Joyfrey Kabuthia Wadafi kana Booster kwao nĩ mũthũmũ. Andũ maracemania kũu kwao nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano. Mahoya na mathiko magakorwo Kĩahuria mũgũnda-inĩ wa Kabuthia Kĩũnũhe kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8. Famĩlĩ ya mũtigairĩ Julius Kariuki Wairire nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Eunice Mwembu Kariuki kwao nĩ Kĩbĩcĩkũ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano kũu gwake mũciĩ kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Na Eunice Mwembu Kariuki nĩ nyina wa Mercy wa Maitha wa Ruo wa itũũra rĩa Nazareth, na no tatawe wa George Gatũra. Na no cũcũ witũ, nĩ ndaigua gũkĩrwo no cũcũ witũ. Famĩlĩ ya Thomas Thairũ Ng'ang'a nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa Thomas Thairũ Ng'ang'a na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kwao Karura ka Nyũngũ hakuhĩ na 2GN W Sacco Office itũũra-inĩ rĩa Mũiri Gariri. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya. Thomas nĩ mũrũ wa nyina na Mbũgua, Samuel Mbũgua. Famĩlĩ ya Henry Kĩore Njeri nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Victor Njoroge Kĩore. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ Kagere. Mũthenya wa mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Famĩlĩ ya Anthony Kariuki Mwaũra kana Karuru nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Lilian Wanjirũ Njenga wa Rilken Agrovet Shop kũrĩa Karura ka Mũrĩmo kĩrĩa kĩonekanire Jumatatũ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ hakuhĩ na Karura ka Mũrĩmo ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine kanitha-inĩ wa ACK St John's Karura kwanjia thaa 5. Famĩlĩ ya mũtigairĩ Paul Ng'ang'a Njũgũna kana Kabwe nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao George Njaũ Ng'ang'a Kabwe ũrĩa wahurũkire mũthenya wa Jumatatũ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Kĩhara Thigirie thutha wa Kĩhara Bright Star. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa St Stephen Church Kĩhara. Famĩlĩ ya Peter Ngaithe Kanja kana Kabũi nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa James Gacĩhĩ Ngaithe kĩrĩa kĩonekanire Jumaine. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ Kiumia kwa Mwarimũ Chege Marugu Gababa thaa 9. Mathiko nĩ Jumaine itũũra-inĩ rĩa Narmoro. Nĩ kũrerwo kwĩna transport ya gũthiĩ mathiko ĩrĩa ĩrarĩhwo 1,200 na mũndũ ũngĩenda gũthiĩ mathiko akorwo arĩhĩte kinya rũciũ thaa 8 cia mũthenya. Famĩlĩ ya James Njũgũna Gĩtaũ Tawara na arĩa maraharĩrĩria nĩ maratwĩra mena bill ya thibitarĩ ya Catherine Wanja Njũgũna kana wa Tawara ĩrĩa ĩrabatara 500,000. Harambĩ ĩgakorwo kwao mũthenya wa Kiumia thukuru-inĩ wa New Hill Vision kũrigania na kanitha wa ACK St Matthew.
kwambĩrĩria thaa 8. Ndigũthomete kĩmenyithia gĩkĩ wega nĩ hĩndĩ kĩarehwo, nĩ ngũgwĩkĩra mtandao-inĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda gũthoma. Ndĩna marũa ma Peter Njung'e Njenga. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, tũthiĩ na mbere na service. Thengiũ mũno tondũ wa wĩra mwega ũtũrutagĩra. Mahinda-inĩ maya tũgwĩta mũndũ ũrĩa ũroya ihiga. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ ndetwo Helen Mbũgua kana nyina wa Mũmbi, ndoka kuoya ihiga. Nĩ ndaikia rĩakwa na inyuĩ mũke. Karibuni. Wakamau rwĩmbo. Waerikana nĩgũkũthaitha ciakwa cianyona nĩcio ikanjũria kayũrokagĩra ndibeize nĩ atĩa ndigĩriganĩrwo gũcoka haha bandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndigĩriganĩrwo gũcoka bandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Thengiũ mũno wa Mũmbi, Ngai akũrathime. Mahinda-inĩ maya rĩu mũndũ wĩna tithe, mũndũ wĩna ngatho ciothe iria nacio kana nĩ pira, nĩ mahinda mega mũke. kana kwĩheho twarĩkia kũgetha tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja
Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona tũgagũtĩĩa mũno tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtwĩkĩte maũndũ manene na maũtugi ũtũhete muoyo ugacoka ugatũhe mawĩra ma kũruta me ma biashara me ma kwandĩkwo me ma kũrĩma na ithe witũ wa matu-inĩ kuma kũu guothe twethaga ũteithio nĩ ũtũhete na rĩu andũ aya ndungata ciaku nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha magũcokerie ngatho na iheo ciao cia gĩcunjĩ gĩa 10 kwĩna ingĩ mũno mwathani ona angĩ maikarĩte kanitha-inĩ ũyũ marutaga icunjĩ ciao cia 10 through the pay bill ona angĩ matarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũrĩ tũkwenda gũgũthaitha kĩgongona kĩa ũthingu atĩ we wonaga ngoro cia andũ wĩtĩkĩre kũrora ngoro cia andũ ayaku na wĩtĩkĩre ithe witũ wa matu-inĩ kũmaikũrũkĩria kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha makenie mwathani me mawĩra-inĩ marĩa mothe marutaga na ũrekage Ngai meonagĩre umithio wa kũigana nĩgetha o enyewe matikanahũte ona matikanage cia gwĩka mabataro mao na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ matikanage gĩcunjĩ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku rĩu mwathani kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao tondũ nĩ mokĩte marie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai reke kĩgongona gĩkĩ kĩarie maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao gĩkĩmakũmĩra cianangi gĩkĩriũkia ngoro iria ikuĩte gĩgĩkĩra hinya arĩa morĩtwo nĩ hinya gĩgĩũkĩria arĩa marũndĩtwo gĩkĩhonia ona arĩa marwarĩte tondũ Ngai witũ we gũtirĩ ũndũ ũrĩ waremwo twagĩgũthaitha nĩgetha ũmarathime na makĩrio marathimĩre gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia mĩhuko-inĩ yao na nĩgetha gĩtuĩke ithe witũ wa matu-inĩ mbegũ noru ĩkũgwa ĩciare maita igana nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku kĩmarathime na tondũ o mũndũ ihoya rĩrĩa arũgamĩtie rĩu arũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai mwega na mũigua tha ũrotuĩka wa kũmaigua na kũmaririkana na kũmahingĩria o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ amen. Thank you. Twarehe manja tugakena mũno twamũrehere twarehe manja tugakena mũno twamũrehere. Mwathani agocwo nĩ tũthiĩte o wega mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenete tondũ ũratongorio nĩ itũra rĩa Bethlehem na nĩ tũrĩ twana twa Bethlehem twĩtaga Bethlehem Stars na nĩo tũkwamba kũhe na ihinda rĩrĩ nĩgetha moke ma present. Karibuni studio mekĩrĩre. Raise your voice and shout. Come on. Chosen generation, we've been called for to show His excellence. Hey,
All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power, I'm working miracles, I live a life of favor, for I know who I am. I'm working in power, I'm working miracles, I live a life of favor, for I know who I am. Hey. Hey. We are a chosen, come on. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. Yeah. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power, I'm working miracles, I live a life, for I know who I am. Say, I'm working in power, I'm working miracles, I live a life of favor, for I know who I am. Everybody shout lift your voice, shout I know who I am. Wave your hands, shout I know who I What are you? I am holy. Come on. I am righteous. So rich. I'm walking in power, I'm walking miracles, I live a life of favor, for I know who I am. I'm walking in power. Alemba, Sanku Master. Clap, clap, clap. Clap on the hands, clap on the hands, clap on the hands. Everybody, let's go. Everybody go down, down, down. Go down. Wow! Watch out, Dance move and take over the street. Everybody, I move to the beat. I did not bring you the street.
usinifuate mimi. Usinifuate, usinifuate mimi. Nikitoka nikiritan, fuate. Nikipatana na mafans, usinifuate. Na nikitulia kejani, fuate. Na hizi kama niko fine, usinifuate. Nikitoka nikiritan, fuate. Nikipatana na mafans, usinifuate. Na nikitulia kejani, fuate. Na hizi kama niko fine, usinifuate. Muriega kanitha. Bethlehem. Watoto wa nani? What do we carry? Our environment is our life. If we preserve it, we'll be happy tomorrow. Our work and service with our hand, let's do it to please God. In Genesis chapter 1 verse 31 it says, when God created universe, he looked what he had made, it was good. Let us take care of it and not destroy. Let us plant trees, clean our environment and take care of our health. Na mtaka tuishi aje? Ukikata miti yote, mvua itatoka wapi? Ukichafua mito, tutakunywa nini? Ukiacha taka kila mahali, watoto watacheza wapi? Panda miti, linda maji, safisha mtaa na tujenge kesho. Tulipokea hii dunia kama amana. Siku moja watoto wote wakatuuliza, mulifanya nini? Na sisi tukajibu, tulitunza mazingira, tulifanya kazi ya bidii, tulilinda afya bora na zaidi ya yote tulimtukuza Mungu. Maramaanisha atiriri, tuige our environment clean na turie healthy food irio njega iria cingĩtũiga mwĩrĩ witũ wega. Mazingira bora, maisha bora, kazi ya bidii, baraka tele, afya njema, nguru tele. Mungu mbele, sisi nyuma yake. Bethlehem, tuko pamoja. Bethlehem, tumejitoa. Thank you.
Kei tumahurire ruhi rwega. Ciana icio ciothe nicio cietagwo Bethlehem Stars kuma tũu tũnini nginya teens aya anene. Ngai wa muoyo aroke marathima na mekage wega na makiria muno arimu ao Ngai witũ amahe hinya na amongerere maũndũ mothe mega. Na mahinda-inĩ maya tũroria andũ othe a Bethlehem tume nja nĩgetha tũingĩre na matega. Ngai ũrĩa wakũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, ũtwarane nake kũrĩa kwaraganu, twakinya irĩma-inĩ twambatanie nake, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩte, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra, onawe ũtũũraga hau karia-inĩ, wetereire mũraika oke injuge maĩ, thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova, kĩbarĩ gĩaku na gĩtware, igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamu kĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra.
Jehova retana na mugambo akoria atĩrĩ ndũtigarĩte oraromo yendetos nĩniĩ mũnjĩhĩirie na mehia marĩ mari bũrũri wĩ wothe naguo nĩ ũgũkire ihoru njokererai njokererai andũ akwa ona korwo mehia manyu mahana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie njokererai tondũ niĩ ndĩ Ngai ciana ciakwa nĩkĩ gĩatũma nyuĩ mũrine mũkanjonorithia kwĩ ndũrĩrĩ iria itanjũ nĩguo ndĩmwendete ndĩmuohagĩra mũthenya na mwandiganĩrwo nĩ niĩ ndĩmũigĩte muoyo njokererai njokererai andũ akwa ona korwo mehia manyu mahana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie njokererai mehia marĩa inyuĩ mũrehiana ta Sodomu na mwariganĩrwo ndamaninire na mwaki mwĩrire andũ akwa mwĩrire ndamũmenya niĩ ndĩ Ngai wanyu ndiũhaga kũrakara njokererai njokererai andũ akwa ona korwo mehia manyu mahana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie njokererai tondũ niĩ ndĩ Ngai ndũkanakĩnoge kana ũkaregeria moko rĩrĩa ũrarutĩra Ngai wĩra ũrĩa akwenda ndũkanarie kiugo gĩa kũhĩtithia andũ tondũ nĩ ũgekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi njokererai njokererai andũ ona korwo mehia manyu mahana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie njokererai ndĩmwarahũraga ngamũhe mũthenya mwerũ ngatindania na inyuĩ nginya nduma ĩrĩingĩra na ngamũgitĩra ndingĩmũtiga thĩ na inyuĩ mwandirikana ndũire ndĩ Ngai wanyu njokererai njokererai andũ tondũ nĩ anyu mahana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie njokererai tondũ niĩ ndĩ Ngai Jehova retana na mũgambo akoria atĩrĩ ndũtigarĩte oraromo yendetos nĩniĩ mũnjĩhĩirie na mehia marĩ mari bũrũri wĩ wothe naguo nĩ ũgũkira ihoru njokererai njokererai andũ ona korwo mehia manyu mahana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie njokererai tondũ nĩ niĩ Ngai njokererai njokererai andũ akwa ona korwo mehia manyu mahana thakame nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie njokererai tondũ niĩ ndĩ Ngai wanyu. Rekei tu appreciate andũ a Bethlehem. Aya anga mararĩ roho-inĩ mũno nĩ marathomete thimu ya mweri ũyũ tondũ thimu ya mweri ũyũ ĩratwĩra tũteng'ere tũthiĩ kũrĩ Mwathani nao matũririkania tũcokerere Jehova Mwathani arogocwo nĩ rwĩmbo rwa goro na Bethlehem kwĩna athuri good athuri a Bethlehem mũrĩega mekuo nĩ aingĩ ona angĩ maikarĩte thĩ we no ndĩrakĩmona hatikĩrĩ ũhoro turiai maru arĩa mekũhota gũturia maru no nĩ ndakena mũno nĩ ndona kũndũ kũu kwĩna itugĩ njega cikũhota gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai na itirĩrĩre matũra na itirĩrĩre kĩrĩa gĩothe gĩkuo Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩtũgũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega mũno mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mawĩko marĩa wĩkaga nĩ manene mũno. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Bethlehem kũrĩa kwĩna athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana
na Ngai ũgacoka ũkaringaringa andũ aya tondũ gũtirĩ mũndũ ũkire gũkũ na ũndũ wa kũhinyĩrĩrio, no ithe witũ wa matu-inĩ nĩo mokire nĩ tondũ nĩ marĩ na kĩrĩko nawe. Twagũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa wĩheani wao, ona mahinda moete ithe witũ wa matu-inĩ magũcemania nĩgetha meke practice, na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩe na riri ta ũyũ wĩnaguo. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ mokĩte na indo ciao, ti tondũ nĩ marĩ na ũtonga mũnene mũno, no kuma mĩthithũ-inĩ ya indo ciao. Ngai nĩ mathomete kiugo gĩaku kĩrĩa kiugaga atĩ kũrathimwo kũheana nĩ kwega gũkĩra kũheo, na nĩkĩo mokĩte maheana iheo ciao rũcinĩ ruo ũmũthĩ kuma ũtonga-inĩ wao. Twagũthaitha kuma ithe witũ wa matu-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, warie kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aya, na nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ aya matikanage, me mĩgũnda-inĩ makĩrĩma na makĩrĩithia, Ngai ũmarathimage. Me mawĩra-inĩ ma biacara ithe witũ wa matu-inĩ, ona rĩu kũrĩ na ũritũ wa biacara, warie kiugo gĩa gũtherema igũrũ rĩa biacara cia andũ aya othe Ngai. Na arĩa me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo kĩgongona kĩa ũthingu ũmanyitĩrĩre na ũmeke wega. No reke ithe witũ wa matu-inĩ andũ aya matikanoimagare macoke moko matheri, no rĩrĩa rĩothe mariumagaraga, Jehova Ngai wĩtĩkĩre kũmekaga wega. Na rĩu tondũ nĩ mokĩte, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ibataro, na nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩrĩa mũndũ arũgamĩtie mbere yaku. Twakũhoya Jehova Ngai, we wonaga maũndũ mothe hitho-inĩ, wĩtĩkĩre kuona ngoro cia andũ aya ndungata ciaku magĩcoka mĩciĩ-inĩ yao. Mwathani, reke makore kĩrathimo gĩkĩaria kuo. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, rũhuho ruothe rwa ũru rũthamakĩte itũũra-inĩ rĩao kana mĩciĩ-inĩ rĩao, ũngĩrwarĩria rũcinĩ ruo ũmũthĩ nĩgetha rũkire, na nĩguo andũ aku megwatĩre kĩrathimo. Kĩmarathime na ũtũranie hamwe nao, nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much, wana Bethlehem. Ngai athiĩ na mbere akĩmũrathimaga na akĩmwĩkaga wega. Thank you. Ningoteng'era thiĩ harĩ Jesu, ningoteng'era thiĩ harĩ Jesu, ningoteng'era thiĩ harĩ Jesu, ndigĩcoka na thutha. Mwathani agocwo. Ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaũ, nakĩo kĩrathimo tũrigie nakĩo nĩguo ithuĩ othe na ciana citũ. Nĩ hakinya kahinda kangĩ, ihinda rĩa kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa arenda kwaria na ithuĩ mathaa maya ma ũmũthĩ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũthigue kiugo tũkĩreherwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ Joyce Njoroge. Tũkũhumbũria rwĩmbo namba 466, iria njerũ na iria ngũrũ nĩ 361, na nocio tũkũrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera nacio. Karibuni. Kwaya rwĩmbo rwa 466. Thank you.
Tuikare thi tuhoe. Baba mwega na muthingu ni turagucokeria ngatho ni turakwambararia ni tondu wa gwitikira gutuhe mweke wa guka thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku. Ngai mwega na muigua tha mukira ngumo na ugoci ni tondu baba mwega na muthingu ndutunganagia andu aku oro uguo tuhu. Baba mwega na muthingu ni utuhete mweke nigetha uke tuigue uria ukwenda tuigue muthenya uyu wa umuthi. Na ni Ngai mwega na muthingu ndi ndungata yaku ndirakuhoya witikire tukuhuthira ota kindu giaku kia wira kia goro na nigetha Ngai mwega na muthingu ndumiriri yaku ikinyire andu aku ota uria ungienda. Andu aya mokire thiini wa nyumba yaku mena kirigiriro ona manyoteire kuigua kumana na kuriwe muthamaki mwega. Ndaguthaitha witikire tu nigetha Ngai mwega na muthingu kuhuthira ota uria ungienda na nigetha ndumiriri yaku imakinyire Ngai mwega na muthingu ota uria ungienda muthamaki mwega. Nakio kiria kingituma baba mwega na muthingu kiugo giaku gitigatukinyire uria Ngai mwega na muthingu wendete. Ngai mwega na muthingu ni turihandiriria nakio na twahoya roho waku mutheru oke nigetha tutongorie tuigue kumana na kuriwe. Muraika murangiri rangira iromo ciakwa nigetha ngiaria ciaku muthamaki mwega njuge o maria ukwenda andu aku maigue Ngai mwega na muthingu. Reke kiugo giaku tutigakiigua ta uria ukoretwo kwi mutugo no tuigue Ngai mwega na muthingu uria ukwenda muthenya uyu wa umuthi. Na tukiuma na murango uria muthamaki mwega no tuguthie tukiugaga ni tukuonete na cio ngumo na ugoci gucokerere. Itikira tukwenda gwaku gwikike riu na hindi ciothe to twahoya thiini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo. Muriega na ndi mwega. Jesu ni ajikite wega. Jitagwo Joyce Njoroge. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ni anyitite guoko na ni atwaranaga na nie ria ndaigua ta ingenoga ni aguthaga na akanjira ndiagwitire ugatorio no ndagwitire ugatuika mutoria. Mwathani witu agocwo. Ni undu wa wega wa Ngai ndungataga St Matthews Mukui rungu wa mutungatiri Susan na ndi haha na kirathimo giake na rutha rwake na ni mandumite na ngeithime na muhunjia witu na jaona ndoka St Marks ndimwire ni mamugeithia. Ni mwamukira ngeithi ciao. Wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni kuhe mweke uyu na kuona njagiriire guka thiini wa nyumba ino yake muthenya wa umuthi. Undu ucio ndirawoya oro uguo ni tondu Ngai ni atitie andu aingi no umuthi agatua umuthi ni nie ngukorwo ndi thiini wa kigongona giki. Thank you Area Dean Grace. Thank you other outer servants ni tondu wa gwitikira kuhe mweke. Mwathani witu agocwo na ndingiriganirwo ni kuga ndi haha courtesy of Bethlehem. Yes, Bethlehem. Nacio ne itu ndamarora uguo mutungatiri ndo nacio othe magirwo gukorwo na kuria. Mwathani agocwo. No wega tondu stikininagira nyeki. Stininanagira nyeki. Thimu itu iri ratutongoria muthenya uyu wa umuthi irauga atiriri ehia urirai kwi Ngai. Mwathani witu agocwo. Koguo ni kuonania kwina kundu kuingi kungiurirwo na umuthi na rucini ruru rwa umuthi ta turerwo turire kwi Ngai. Twathoma ibuku-ini ria Sefania murango wa 2 kwambiriria kamuhari ka mbere nginya kamuhari ga gatatu. Mundu uyu wetagwo Sefania ari munabii itura-ini ria Juda na oikaine muno ni tondu wa kuhunjiria andu na kumera maundu maria Ngai ahaririirie gwika itura riu ria Juda ni tondu wa kuhoya Ngai ng'eni ona gwika mugaru na wendo wa Ngai. Mundu uyu wetagwo Sefania ahunjagia uria Ngai ekwananga itura riu ona uria ekurinina. Thiini wa murango wa mbere Sefania akiheo ndumiriri ni Ngai akimuonia na akimwira maundu maria megukorerera itura riri ria Juda ni tondu wa mawaganu maria mekite ona ituiro riria Ngai ehaririirie kurehe na kurehereria itura riri ria Juda. Murango-ini wa keri uria turathoma umuthi turona mundu uyu gwitwo Sefania agithaitha andu aya muno na akimerera na akimonia bata wa gucoka kwi Ngai. Amathaithaga akamera atiriri cokai kwi Ngai, cokererai Ngai wanyu na nigetha hindi iria riuka kwananga itura riri, hindi iria riuka na marakara make kunina itura riri akamuiguira tha. Na ni tondu Ngai witu etha nyingi muno ni akamuiguira tha na aya hihi kwaga gukanina itura rianyu aga hihi gucokia marakara make thi age kwananga nginya njiarwa cianyu. Ni ameraga macoke kwi Ngai na njira ya kwinyihia ona njira ya gwathika na nigetha morire ituiro ria Jehova riria Jehova ehaririirie kurehereria
itura rĩrĩ rĩa Juda. Na rũgano rũu rũgoka rũkanyitana na rũgano rũrĩa tuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka mũrango wa 15 kwambĩrĩria hau kamũhari ka 20. Nĩ rũgano tũĩ rwega mũno rwa the prodigal son, kana mwana ũrĩa worĩte. Mwanake ũyũ nĩ tũĩ wega ũrĩa athire agĩkora ithe na akĩmwĩra we nĩ arenda agaĩrwo indo ciake. Na rĩu hau twambĩrĩirie kamũhari ka 20 tũrona mũthuri ũyũ give in na akagaĩra mwanake ũyũ indo ciake na akamũhĩmbĩria na maithori maingĩ mũno, na mwanake ũcio akoya ikinya na akauma kũrĩa gwĩ kwao amũkĩra indo icio agaĩirwo nĩ papa wao, agĩciendia ciothe na agĩtua itua rĩa gũthama na kuma itũra rĩu rĩarĩ rĩao. Tondũ mwanake ũyũ eĩraga atĩrĩrĩ meciria-inĩ make, wona aumagara, wona athiĩ itũra rĩngĩ, mũtũrĩre wake nĩ ũkũgacĩra, maũndũ make nĩ mekwagĩrĩra. Agĩthiĩ eĩrĩte atĩrĩrĩ athiĩ kuona wega. Meciria-inĩ make eciragia atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa ũgeni ũrĩa arathiĩ-rĩ, kũu gũtirĩ mũndũ ũkamũria kĩũria, kũu gũtirĩ mũndũ ũkamũria ũreka atĩa, na nĩ agakorwo na wĩyathi wothe ũrĩa endaga wa gwĩka maũndũ marĩa endaga. Koguo we akĩoya indo ciake, mbeca ciake iria agĩte kumana na indo ici endirie, na akĩoera thabarĩ na agĩthiĩ bũrũri wa kũraya, agĩthiĩ gwĩtũrĩra. Mwanake ũcio akinya kũu athire nĩ acemanirie na arata aingĩ arĩa acemanirie nao, na akĩenda kũmonia we to mũndũ o ũguo, niĩ to ũguo mũranyona ndĩna indo na no ndĩmũkenie. Mwathani witũ agocwo. Mwanake ũcio akĩrutĩra kwananga indo ciake na gũkenia arata ake na kũmekĩra maũndũ maingĩ, atekwenda gwĩciria atĩrĩrĩ kana hihi indo icio ahetwo nĩ papa wao no cithire, na akaga gwĩciria hihi cingĩthira-rĩ ingĩka atĩa. Mwanake ũcio tondũ ndarĩ na roho wa kuonjorithia, we arĩ o wa kũruta na kũneana, no ndeciragia hihi indo icio araruta no ithire na no akorwo thĩĩna-inĩ mũnene, tondũ kũruta ti kuo gũcokia. Mwathani witũ agocwo. Agĩgĩthiĩ agĩkena na arata ake. Arata ake matiamumaga ikuhĩ, ona matiendaga gũikara matekũmenya harĩa arĩ, nĩ tondũ nĩ arĩ na kĩndũ angĩoirwo. No rĩrĩ gũtiathire mũno na gũtiathire kahinda kanene mũno, mwanake ũcio atathirĩirwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo na akĩaga kĩndũ angĩhe arata ake, na andũ acio marĩ arata ake ndacokire gũtuĩka wa kũmona rĩngĩ. Mwana waumĩte nyũmba yarĩ njega, mwana waumĩte kũndũ kwarĩ na igai angĩagaĩirwo, mwana waumĩte ũgitĩri-inĩ wa baba wao, agĩtuĩka mũndũ oro ũguo, ona agĩtuĩka mũndũ wa kũrĩithia ngũrwe, ona wa kũrĩanĩra nacio. Njũragia agĩkorwo arĩanagĩra na ngũrwe-rĩ, ona gwa gũikara nĩ akĩrĩ, ndarĩ na kũndũ gwa gũikara, ndarĩ na ũrĩa atariĩ, na koguo agĩtuĩka so desperate, na aikarĩte ũguo mathĩna-inĩ macio ageragĩra, nĩguo acokire gũkuũka akĩhana ta mũndũ wauma toro, akĩririkana kũrĩa aumĩte. Mwathani witũ agocwo. Ũguo no taguo thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũraga, twĩrutaga wega-inĩ wa Ngai, tũkeruta maũndũ-inĩ marĩa Ngai atũigĩte thĩinĩ wamo, tũgathiĩ gwĩcarĩria ikeno maũndũ-inĩ mangĩ matarĩ na mũthingi, tũgathiĩ gwĩcarĩria mwango maũndũ-inĩ matangĩmenyeka. Na hĩndĩ ĩrĩa twahinyĩrĩrĩka mũno nĩ maũndũ macio, kana hĩndĩ ĩrĩa matanya maitũ maga gũkinyanĩra, hĩndĩ ĩyo noguo tũririkanaga atĩ nĩ kwarĩ Ngai twatiganĩirie. Mwathani witũ agocwo. No nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ baba ũyũ o harĩa ahĩmbĩirie mũrũwe atũraga aikarĩte hau nja acũthĩrĩirie kĩhingo-inĩ, ena mwĩrĩgĩrĩro atĩ mwana wake no agacoka mũthenya ũmwe. Mwathani witũ agocwo. Mwanake agĩgĩcoka na ruo rũingĩ mũno, agĩcoka atarũkĩirwo mũno, niĩ nyendaga gwĩciria acokete nginya ahunyũkĩte ũru mũno. No baba ndatarire maũndũ macio mothe, ndonire maũru macio mothe mwanake ũcio ekĩte, no we atambũrũkirie moko make akĩamũkĩra mũrũ wake, na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ augire ũyũ nĩ gũkua akuĩte, no rĩu nĩ arĩkĩtie gũcoka muoyo. Mwathani witũ agocwo. Rĩu ona ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre tũtũraga, ona angĩkorwo nĩ twatiganĩirie Ngai, ona angĩkorwo nĩ tuonire ithima ingĩ tũngĩnyotokera, ona angĩkorwo nĩ tuonire kũndũ kũngĩ tũngĩona ũteithio, hĩndĩ ĩrĩa wahinyĩrĩrĩka mũno, hĩndĩ ĩrĩa waigua hatarĩ na ũteithio, nĩ wega kũririkana atĩ Ngai atwetereire, tambũrũkĩtie moko make na no arĩ tũmwĩkagĩra. Mwathani witũ agocwo. Koguo ndũgagĩtangĩke mũno, ona ndũkarĩe thĩna mũno, nĩ wega ũkuũke na ũcokerere Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ eharĩirie gũkwamũkĩra. Mwathani witũ agocwo. Mwanake ũcio agĩtua itua rĩarĩ rĩa goro,
agĩtua itua rĩarĩ rĩa bata mũno gũcoka kwĩ ithe, gũcoka kwĩ baba wao, atekũmaka maũndũ marĩa gũkora mbere, ona atekũmaka kana baba wao nĩ akũmwamũkĩra, ona nĩ atuĩte atĩ na ngoro yake ndanacoka gwĩ ithe ta mũrũwe, no acoka amũtue ũmwe wa ngombo ciake. Nĩ tondũ mwanake ũyũ nĩ amenyete ngombo cia baba wao nĩ ciarĩaga ona nĩ ciaikaraga wega. Rĩu koguo we acokaga tu gwĩ ithe ahana ta ngombo yake. Mwathani witũ agocwo. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta kumana na rũgano rũrũ rwa mwanake ũyũ? Mwanake ũyũ nĩ tondũ wa hihi wa wĩthĩ wake, nĩ tondũ hihi wa ũrimũ wake, nĩ oire magũrũ make we mwene, akĩruta ũruganĩ-inĩ wa gũkorwo mũndũ agitĩrĩtwo nĩ ithe, akĩruta wendo-inĩ wa baba wao, akĩruta maũndũ-inĩ mothe marĩa mwana onaga hĩndĩ ĩrĩa erungu rwa rũbia baba wao, na agĩthura gwĩthiĩra atekwenda kũmenya mogwati marĩa angĩatũnganire namo, atekwenda kũmenya maũndũ marĩa moru angĩacemanirie namo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Akĩĩruta we mwene na wendo wake we mwene akĩyeherera. Mwathani witũ agocwo. Ona Ngai ũyũ tũtungatagĩra nĩ Ngai wĩ wĩyathi, nĩ Ngai ũtũrekagĩrĩria twĩke ũrĩa tũkwenda. No nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩtuaga matua, tũgatua matua marĩa mekũgocithia Ngai, na nĩgetha tũtikanae kwĩruta wega-inĩ wake. Mũndũ ũyũ mwarĩ mwĩthĩ agĩthura gũthiĩ akĩgĩre na freedom, akĩenda gũthiĩ kwĩgĩra na wĩyathi nja wa maũndũ marĩa mangĩ mothe mamũrigicĩirie. Nĩ tondũ hihi thĩinĩ wa nyũmba ya baba wao nĩ kwarĩ na watho, thĩinĩ wa nyũmba ya baba wao nĩ kwarĩ na maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na marĩa matagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Mwanake ũyũ akĩigua we ndangĩenda gũikara hau, akĩigua we ekwenda gwĩthiĩra nĩgetha agetũrĩre, athiĩ agethiĩre nĩgetha agaikare mũtũrĩre atarĩ ũragio ciũria. Naguo mũtũrĩre ũcio atarĩ ũragio ciũria nĩguo wamũrehereirie mwanangĩko. Mwathani witũ agocwo. Ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa mũtũrĩre tũratũra thĩinĩ wa ũkristiano, ũguo noguo tũhana. Nĩ tondũ we ndũrenda kũũrio ciũria, wendaga gũikara hau gatagatĩ-inĩ, ndirĩ mũhonoku na ndĩ mũhonoku. Mwathani witũ agocwo. Kũgũrũ kũmwe kwĩ nja na kũu kũngĩ gwĩ thĩinĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ndenda gwĩka ũndũ ndikanorio kĩũria. Mwathani witũ agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũkangora ngĩka maũndũ matagĩrĩire kana gĩkundi-inĩ gĩtagĩrĩire, ndũkanjũria, tondũ niĩ ndirĩ ndarũgama ngauga ndĩ mũhonoku. Wĩ hau gatagatĩ-inĩ. Mwathani witũ agocwo. Nĩ ũrenda gwĩtanio na ũthamaki na bado nĩ ũrenda gũikara na kũrĩa nja. Nĩ ihinda rĩega rũcinĩ rũrũ rwega wĩcagũrĩre kũrĩa ũkwenda gũikara, tondũ no nginya wĩcagũrĩre ũrũgame harĩa tũrĩgũtaraga ũrũgamĩte. Mwathani witũ agocwo. Mwanake ũcio athiĩ akĩruta, nĩ tondũ ndarutĩire mbeca icio wĩra, nĩ tondũ ũtonga ũcio agaĩirwo ndaũnogeire, na koguo ndoĩ thogora wa ũtonga ũcio, akĩwananga, akĩũikia igũrũ, akĩũnenganĩrĩria, ũkĩanangwo na ũgĩthira gwa kahinda kanini mũno, atekwenda gwĩciria atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marĩ muma thutha nĩ marĩkũ. Mwanake ũcio marigĩrĩrio make akĩrĩanĩra na ngũrwe, agĩikara na ngũrwe, na mũtũrĩre ũgĩtuĩka mũru mũno kũrĩ we. Mũtũrĩre ndwamwoheire nginya hĩndĩ ĩrĩa acokereirwo nĩ meciria make, akĩmenya atĩrĩrĩ ona kwa baba nĩ kũrĩ ngombo na nĩ irĩaga na ikanyua, na akĩtĩkĩra kuoya ikinya ona aconokete mũno gũcoka thĩinĩ wa nyũmba ya baba wao. Maũndũ maya maratũhutia atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ũmũthĩ? Mũtũrĩre tũratũra nĩ twĩyokoraga hĩndĩ ĩmwe twĩihukanio-inĩ cia maũndũ matũmaga tũtikũhota kũrũgama wega, maũndũ matũmaga tũtikũhota gũikara kũringana na ũrĩa Ngai endaga. Nĩ tondũ niĩ gĩkundi kĩrĩa njeraga nakĩo ti kĩa wĩtĩkio ũrĩa njĩtĩkĩtie, gĩkundi kĩrĩa njeraga nakĩo ti kĩa maũndũ marĩa niĩ nũmagĩrĩra. Na tondũ no ndĩrenda gũkenia arata akwa, na tondũ no ndĩrenda kũiganĩra gĩkundi-inĩ kĩu, ngethurĩra gũikara hau ndĩ lukewarm, ngethurĩra gũikara hau ndĩ gatagatĩ-inĩ, nĩgetha hihi njĩke maũndũ marĩa marekwo na mwena ũcio ũngĩ, na ningĩ ngorwo ndĩ mwena ũyũ wa Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩrĩa kĩonekanaga nja wa watho wa Mwathani ti gĩkeno gĩa gũtũra, nĩ gĩkeno gĩa kahinda kanini. Ona ũteithio ũrĩa ũngĩona na kũu kũngĩ nja ti ũteithio wa gũtũra, na nĩ ũteithio wa kahinda kanini. Arata acio ũkoragwo nao na kũu kũngĩ nja ti arata a gũtũra, no nĩ arata a kahinda kanini. Kaba gwĩthurĩra gũikara kwa Ngai, gwĩke wega na gwĩkũũru, tondũ Ngai no arĩtwaranaga nawe. Mwathani witũ agocwo.
andũ acio tũikaraga thĩinĩ wao, that social circle, andũ acio arata akwa nacio mathiũrũrũkagĩria, andũ acio makũgiragĩrĩria kuona wega wa Ngai, andũ acio makũrigagĩrĩria nĩgetha ndũkae gwĩtanio na Ngai buri. Hĩndĩ ĩrĩa mathĩna marĩũka nĩguo rĩmenya ti arata ma. Mwathani witũ agocwo. Mwanake ũyũ thutha wa kũrĩa na arata ake, thutha wa gwĩkenia nao, hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mũthenya ũrĩa abatarĩte arata acio ake, tondũ arĩ bũrũri wa ũgeni, arata acio nĩ mangĩamũnyitire ũgeni kwao, nĩ mangĩamũtwarire kwao marĩanĩre nake na manyuanĩre nake, ona makĩmũige kwao agĩcaragia wĩra. No tondũ marĩ hau nĩ tondũ wa kahinda kanini, hĩndĩ ĩrĩa mathĩna mokire nĩguo amenyire arata acio nĩ arata a maheni. Mwathani witũ agocwo. Na arata acio a maheni, hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka magũtigaga matarĩ na notice, ona matekwenda kũmenya maũndũ marĩa megũgũkorerera. Mwathani witũ agocwo. Rĩu nĩ wega kũnyotera na kwĩrirĩria kũgĩa ngwatanĩro njega na Ngai, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe mathũka, tondũ ti kuga rĩrĩa wagĩa na ngwatanĩro na Ngai maũndũ marĩikaraga meraini, ti kuga rĩrĩa ũrĩikaraga wĩ ngwatanĩro na Ngai mbara citirĩũka, ti kuga rĩrĩa waikara wĩna ngwatanĩro na Ngai maũndũ mothe nĩ ameni. He hĩndĩ maũndũ maritũhaga. Mwathani witũ agocwo. He hĩndĩ maũndũ maremaga, he hĩndĩ maũndũ mokaga nginya we ũkagegeara, ona ũkaigua gũteanĩria. No hĩndĩ ĩrĩa wĩna ngwatanĩro na Ngai nĩ ũkoragwo wĩna na mabiũ atĩ hena mũndũ ũtwaranĩte nawe na hena ũteithio waku wa hakuhĩ. Nĩ tondũ ona Gĩkũyũ kiugaga mwana wĩna mũrori ndarĩaga gĩko. Mwathani witũ agocwo. Rĩu we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ rĩ, nũ ũtuĩte mũrori waku? Nũ ũcio ũteng'eragĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kweha? Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahana kama tarathi ũrĩa ũngĩenda rĩ, nũ ũcio ũteng'agĩrĩra? Na mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, maũndũ magaga kũhinga hĩndĩ ĩrĩa tũramahoya, tondũ tũthiaga kwĩ Ngai twĩna option B. Mwathani witũ agocwo. Ũgathiĩ ũkera Ngai, niĩ ndĩma ndĩ mũrwaru, na tondũ ndĩ mũrwaru nĩ ndĩrabatara mbia cia gũthiĩ kũrigitwo, no na Ngai angĩaga kũhe rĩ, ng'ania witũ enacio. Mwathani witũ agocwo. Ũgathiĩ wĩna ũndũ ũngĩ wĩigĩire. No rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa wetereire Ngai na hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkĩtie Ngai, ti kuga maũndũ matirĩritũha, ti kuga mbara citirĩũka, no nĩ atĩ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ wĩna mũteithia, na mũteithia ũcio ndarĩ hĩndĩ agagũtiga. Mwathani witũ agocwo. Ningĩ no wega kũririkanaga atĩ Ngai witũ hĩndĩ ciothe ikaraga eharĩirie, ona tweruta kũrĩ we nĩ ũndũ wa ũrimũ witũ, ona tweruta kũrĩ we nĩ tondũ wa kũnyihanyihĩrwo gwitũ, hĩndĩ ciothe ikaraga eharĩirie tũmũcokerere. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ, inyuĩ ehia tengerai kwĩ Ngai. Mwathani witũ agocwo. Nĩ tondũ nĩ eharĩrĩirie gũtũcokia rũru-inĩ rwake, nĩ eharĩirie gũtũhĩmbĩria rĩngĩ, na nĩ eharĩirie gũtũhe mweke ũngĩ. Na hĩndĩ ciothe ndũkanae kũriganĩrwo atĩ kũu kũngĩ guothe tũthiaga gũcaria ũteithio, icio nĩ ithima memethũku, ona nĩ ithima cirutaga maĩ marũrũ, no harĩ Ngai nĩwe ũteithio witũ wa hingo ciothe. Ona hĩndĩ ĩrĩa twaigua tũremereirwo mũno tũgatengerera kwĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũteithio witũ na nĩwe ũrĩtwaranaga na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega tondũ we ũihũraga ũĩ arĩa imeho. Ũkwendete tũkorwo ho thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtũririkanie ũhoro wa mũndũ gũikara thĩ na gwĩcaria na kũrora ciara-inĩ iria twĩ thĩinĩ wacio, nĩgetha tume ciara-inĩ tũinũke kwa Baba, tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha Ngai, no twarahũre no tũrute kuma kũrĩ ũremi o wothe, na nĩgetha Ngai tũhote gũtwarana hamwe nawe. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũrathimĩte
na nikio tukire thiini wa nyumba yaku twina iheo citiganite, ire iheo cia ngatho, ire gicunje gia 10 uri muhothi wa kwiyendera, ona indo ingi ciothe iria turehete kigongona-ini giki. Twaguthaitha nigetha Ngai mwene hinya wothe ungitikira guciamukira na witikire na ithuĩ waciamukira Baba uturathime, no tuteithie kwiruta tutuike magongona me muoyo na magongona mena mutarariko mwega, tondu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũguo noguo ubataraga wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Gĩtũiguĩre tha no tuhithe o harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, twarana hamwe na ithuĩ no twĩke wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, no ũcio nĩguo mũhianĩre wake. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa wega wake ona ũtugi wake ũrĩa tũkinyĩirie, na makĩria o mũndũ kũigua nĩ ekwĩra Ngai nĩ wega. Rĩrĩa wĩna ũgima wa mwĩrĩ ithe ndũiguaga wega na ũgakena mũno. Kwĩ mũndũ ũtarĩ wathiĩ thibitarĩ kuma Januari nĩguo? Ona kwĩ mũndũ ũtarĩ wameria Panadol kuma Januari? No nĩ gũkĩrĩ andũ makinyuĩte ndawa matukũ maingĩ mũno, na nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩthĩna nĩ ũndũ wa mũrimũ, na no wega rĩrĩa gwakinya mahinda ma kũrũgama na mũndũ rĩrĩa thĩna-inĩ tũkarũgama nake, ũkera Ngai tondũ mwathani nĩ ũtũmĩte ndikanyue ndawa mwaka ũyũ wothe, na niĩ ndoiga mbeca iria ciothe ũhete ingĩranyuĩte ndawa ngũhe mũndũ ũngĩ ũranyua ndawa. Nĩtũkuaga mũrigo ta ũcio? Nĩtũkuaga? Tũtikuaga, na nĩ wega tũkuage. Twĩna mũirĩtu gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ ũmwe witũ, na nĩ akoretwo mũrwaru, na ngwĩciria agakira ũguo akarwara, agathiĩ ũguo akarwara tondũ ndaragia mũno, no rĩu rĩrakinya ihinda rĩrĩa hinya wake ũrakinyire mũthia, araigua nĩ ekwenda kuga mbu, tondũ mũndũ angĩikara irima-inĩ mũno githĩ ndũigaga mbu. Patricia toka haha na ndaragia mũno, aragia ciugo nyinyi, na nĩ egũka nĩgetha mũmuone na mũnjĩre kana nĩ mũmũĩ. Mũirĩtu ũcio nĩ mũmũĩ biũ? Tageithia Kristiano aya no mere kaũndũ. Mũrĩega? Niĩ ndetwo Patricia, ngweta ndĩ mũrwaru for quite some time, nganyua ndawa cikarega, ngioya insurance to try and cover the cost. Ndatũma request makĩrega makiuga matikũrĩha ciothe, ngĩaga otherwise. Akĩaga otherwise. No nĩ mũigua nĩ ageretie hake, na tũraigua SHA no ĩrarĩhĩra andũ thibitarĩ, no we rĩrĩa ara-applyire kũrĩhĩrwo thibitarĩ, ndagĩtarĩ ũrenda kũmũthĩnja arenda 1,300,000, na rĩrĩa ara-applyire SHA ĩramũheire 100,000. No SHA no ĩrarĩha kĩ? Patricia ikara thĩ. Mũirĩtu ũcio andũ arĩa matamũĩ nĩ wa itũra rĩa Kagongo, no areretwo nĩ nyina wa Wamwere mena brother yake. Githĩ mũtiataũkwo? Na nĩ mwamenya ũrĩa ndoiga. Na rĩu harĩa hakinyĩte tondũ nĩ okĩte na tũkaria nake mũno mũno mũno, nĩ mũrata wakwa mũno kuma rĩrĩa ndokire gũkũ, aikaraga Kagongo na nĩ njũĩ kũrĩa aikaraga, ndanamũcerera Kagongo, na rĩu rĩrĩa arokire mũndũ he handũ akinyaga agatumanĩrwo nĩ nduma. Rĩu nyamũ ĩrĩa ĩ harĩa nĩ paybill athondekete, na nĩ aracaria mbeca onongorwo mena matanya ma gwĩka harambĩ, tondũ korwo kwahotekeka ũguo iga nĩ oire insurance, alikuwa amejikaza kiofisa tondũ ndarenda gũthĩnia andũ, nĩkĩo oire kĩ? Insurance. No nĩ mwĩ mathĩna ma insurance ũrĩa makĩhana, rĩu arakinya mũico.
operation ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo yagĩrĩirwo gwĩkwo April ĩgĩpostponwo nĩ ũndũ wa kwaga kĩ gũkorwo atahingĩtie mbeca ũgĩ-inĩ wake akiuga athiĩ kwa insurance. Na nĩ ngwenda kũmũthaitha mũno twĩtĩkĩre tũrũgame na mũirĩtu ũcio. Korwo nĩ mwamũrora wega arĩa mũmũĩ nĩ muona nĩ arathua nĩguo, na muona guoko gwake kũmwe kũronekana ta gũtarĩ nĩ effect ya thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Ũndũ ũguo nĩ ngũmũthaitha baby ũyũ screenwo wega na mũreke tũrũgame na mwana ũcio, tondũ mwana ũcio no ta ũrĩa waku, tũmũteithĩrĩrie, na tondũ nĩ aravanga harambĩ twĩtĩkĩre tũmũhe support. Na harĩa ũngĩhota gũteithia, ũngĩhota gũthiĩ an extra mile, tondũ no aranyua ndawa na ruo na waigua atĩ ndarĩ na kĩrĩa, na nĩ mũĩ thibitarĩ matesti na andũ twĩtĩkĩre tũmũteithie nĩguo. Please harĩa ũkũhota ũigue nĩ ũkũmũteithia, na tondũ nĩ arakĩgeretie gwĩteithia kũrarema rĩ, ithuĩ tũkĩmũteithie. Koguo Ngai atũteithie na atũhe wega wake, tũrũgame na mwana ũcio, kũhona gwake nĩkĩo gĩkeno gitũ. Na tondũ nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ, mũmũhoere, tondũ muona atekũhota kwaria rĩ, nĩ karuo karĩa geke ke ngoro-inĩ yake na disappointment ĩrĩa aracemanirie nayo, tondũ erirwo iga mbeca nĩ tũgagũkaba, gwakinya hĩndĩ ya gũkaba maroiga tũtingĩkĩra haha. Rĩu gũkĩrĩ ũhoro mũritũ, no Ngai akĩrĩ mwega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũtuga na nĩ egũtũtuga na nĩ egũtũhotithia, na nĩ tũkũhota gũ-support mwana ũcio na njĩra ya mahoya na kũmuona, kũmũ-encourage, ona kũmũtirĩrĩra tũkĩmũtware nginya operation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mweri ũyũ. No rĩu ĩhang'ĩte in the balance, tondũ gũtirĩ na mbeca cia gwĩka ũguo. No tũngĩmũteithia nĩ tũkarũgamia o ũndũ mbere ya Ngai, nake Ngai eke atĩa kawega kamwe wa Jimmy ko Ngai arenda. Rũgamai na igũrũ tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa mũno, tondũ we nĩ ũtwendete na wendo tũtangĩhota gũtarĩria. Nĩ tũgeraga irĩma-inĩ na tũkagera mĩkuru-inĩ na ũgatũũra wĩ Ngai, tũkagera mũiyũro-inĩ wa maĩ na tũkagera mwaki-inĩ, na kũu guothe Mwathani wanatũhotanĩra. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ kuma Januari, na rĩu Mwathani mĩeri 7 nĩ yahĩtũka, rĩu twĩ mweri wa 8 na ũndũ wa tha ciaku. Tũkwenda gũgũthaitha mũno Ngai, wĩtĩkĩre gũtũrathima na kũrekereria kĩrathimo kĩa mweri ũyũ wa 8, na nĩgetha Ngai kumagara gwitũ na kũhũndũka gwitũ, gũikara thĩ na gũkĩra gwitũ gwathwo ona gũtongorio nĩwe. No reke ithe witũ wa matu-inĩ twĩonere wega waku na tũgane mawĩko maku. Ngai rĩu twarũgama ta family ya St. Mark's, tũkwenda kũneana Patricia moko-inĩ maku Ngai. We Baba nĩ ũmũĩ na rĩtwa rĩake, na nĩ ũĩ ũritũ ũrĩa wothe athiĩrĩire thĩinĩ waguo. Mbara nene ageretie kũhũrana nayo, na ithe witũ wa matu-inĩ rĩu nĩ akinyĩte mũthia, na Ngai nĩ arabatara nĩ ũteithio witũ. Twagũthaitha nĩgetha Ngai ũtũhotithie nĩgetha kũrĩa tũngĩhota kũmũtirĩrĩra tũmũtirĩrĩre, tũkĩmenyaga ũndũ ũmwe Ngai, atĩ ithe witũ wĩna hinya wa kuuga kiugo kĩmwe, na mwana ũyũ oe kĩbarĩ gĩake na etware, tondũ Ngai witũ wĩna hinya. Twakũrĩrĩra twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, we ũiguaga na ũkahingia Ngai. We wokire kĩgongona-inĩ ũgĩcemania na Hana, ena maithori maingĩ, kĩĩrĩgĩrĩro gĩake gĩkinyĩte mũico, no ndaigana gũkua ngoro. Mwathani mwana ũyũ nĩ okĩte, na nĩ tuoka hamwe nake Ngai, nĩgetha tũgũthaithe na tũkũrĩrĩre, nĩgetha ũngĩringwo nĩ tha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, warie kiugo kĩmwe, tondũ kiugo gĩaku ũrĩa kĩombire thĩ, noguo kĩna hinya wa gwĩka maũndũ manene. Kĩmũririkane Mwathani, na twagũthaitha kuma mĩena ĩna ĩrĩa yumaga rũhuho, ũmũtũmĩre ithe witũ wa matu-inĩ araika arĩa mekũmũnyitĩrĩra ihinda rĩrĩ, ũmũtũmĩre andũ mekũmũkundia maĩ ihinda-inĩ rĩrĩa abataire. Ngai ũromũririkana no mwĩke wega. Ona arĩa angĩ othe me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ arwaru marathiĩra mahinda maritũ, twaria kũhona as their portion in Jesus name mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai witũ wĩna hinya. Gĩtĩkĩre gũikarania hamwe na ithuĩ, ũthiĩ na mbere ũgĩtũrathimaga wega, ũgĩtũrathimaga na ũgĩtwĩkaga wega, na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku,
ũtũiguĩre tha no cemanie na ithuĩ no tũtungatĩre no tũtuge tondũ wĩ Ngai wĩkaga. Twarana na ithuĩ no tũikarie mweri-inĩ ũyũ wothe no tũhe ũhotani waku. Thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, kĩĩrĩgĩrĩro, kwĩhokeka, gũkiranĩrĩria, kwendana, gũtugana, tondũ kũu no kuo Mwathani ũngĩikara. Gĩtuoe moko-inĩ maku ũtũrathime na ũtwĩke wega, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, mũrathimwo na mwendwo nĩ Ngai. Na mũndũ ũngĩenda kwĩrutĩra atuĩke mũgeni wa Patricia wa Harambee, tafadhali tufanye hivyo, and God bless you. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Toine kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Mwathani agocwo. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Jane Mũmbi wa Ng'ang'a, na nĩ nyendete Mwathani Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩanyitĩte na guoko gwake, na niĩ ngaigua tu gũtwarana nake na nĩgetha hutie karũrigi kau. Ndĩrakĩigua gũteng'era nĩgetha thiĩ hau harĩ Jesũ, na makĩria mũno ndakinya ho nduĩke wa gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria hau na nĩgetha akahe muoyo. Ndacokia ngatho mũno tondũ wa itũra rĩa Bethlehem gũthura nĩgetha ndongorie service ĩno, ona ngacokeria athuri othe a kanitha ngatho, ona mũtungatĩri witũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ndũgame haha. Ngai wa muoyo arokĩmũrathima na mwĩke wega na mũgĩe na wiki njega. Na rwĩmbo rwitũ rwa kuma naruo tũkuma na rwĩmbo rwa 595 ici njerũ na 286 ici ngũrũ, tũtongorio nĩ kwaya. Atumia merwo matigwo, atumia merwo matigwo. Tuthiĩ na mbere kwaya.